Marĩ o Thĩka ĩyo. Na mageithĩke. Na mageithĩka harĩa erĩ, mam na dad, ĩĩ, na andũ aitũ, na ndĩna ndĩ first born. Nĩ wega kuga ndĩtaga big brother. Tondũ ngwĩciria no ndingiuga kana ndĩ big brother mwega, no o maugire reke ndikegane. Ĩĩ, no matwĩrire matwandĩkĩre message. Nĩguo. No matwĩrire na a sibling, ndĩ na brother na sister, Joy na Titus. No nao marĩ o Thĩka ĩyo. Koguo niĩ maica makwa mothe Ũkoretwo mwena wa Thĩka. Nĩ Thĩka. Na nĩkĩo ona ndĩna kĩoneki gĩa Thĩka, tondũ he maũndũ ndĩ mũnini ndonaga Thĩka. Tũtarambia gĩbiri nĩ waria ũhoro wa industry cia Thĩka. Thĩka was known gũkorwo the most, yetagwo the most industrialized town. Ona he rĩtwa mahũthagĩra, mamĩtaga the Birmingham of Kenya. Birmingham, mũrĩmo nĩ kũndũ gũkoragwo na ma industry mũno, nĩkĩo mamĩtaga ũguo. Thaa ici maũndũ nĩ macenjetie, cirĩ o kuo, no icio nĩ tũkwaria. Rĩu ndakiuma kũndũ, ndarĩkia thukuru wa primary, ndahĩtũkire o wega. Ngĩthiĩ high school. Ndathiĩ high school na Ngai nĩ mwega, onakuo nĩ twahĩtũkire. Na ngĩthiĩ ngĩtwo kũrĩa KU. KU nĩ Kenyatta University. Na Kenyatta University rĩ, ndathire gwĩka kothi ya environment na environment, na ngĩka community development, ũkũria wa matũra. Na macio nĩ maũndũ merĩ marĩa ona rĩu ũmũthĩ ũyũ ngoragwo nyitĩrĩire mũno, tondũ ndiarĩ by accident, nĩ mũbango, nĩ niĩ ndendire gũthiĩ gwĩka kosi ĩyo, na ngĩkorwo na bahati, kosi ĩrĩa ndeka rĩ, no ndĩretirwo. Koguo gũgĩkorwo nĩ maũndũ mega macio. Na ona ngĩka maũndũ maya ndĩreka, maũndũ ma environment na maũndũ ma gũkũria community nĩ maũndũ me ngoro-inĩ yakwa mũno mũno mũno. Yes. Aha. Nĩ watambũrũkia wega, twamenya nginya family yaku, your sister and your brother. Yes. Rĩu reke twende kũmenya harĩa hakinyire Wainaina agĩkorwo ena kĩroto gĩa gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ, at what point? Ah, kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ ngĩciria ũguo, rĩa mbere harĩa ndakorirwo anga ndĩratongoria rĩ, reke njuge o kuma primary, tondũ ndĩ primary rĩ, kwĩna tũndũ andũ marenda ku organize. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njĩkaga maũndũ ma events mũno because I'm an events planner. Part of what I do, na nĩ ndetagwo gwĩka gũbanga maũndũ. No mehe twĩ primary nĩ twarehagĩrwo tũ movie tũtũ twarĩhaga ng'ori. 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 Rĩu andũ moka rĩ, nĩ niĩ ndabangaga andũ, ona andũ a gũka nĩ niĩ ndamabangaga. No mũke gwitũ. Na makinya rĩ, nĩ niĩ point person. Koguo I think my leadership yambĩrĩirie na kũu tene, na ngĩthiĩ nginya high school to position. Ũguo ũguo, na rĩu ona tiga rĩu ũhoro wa thukuru, ona kanitha, ndĩ kanitha, kanitha witũ he club ĩtagwo Ambassadors Club, nĩ gĩkundi gĩa teenagers. Gĩkundi gĩkĩ gĩa teenagers rĩ, ndĩna mĩaka 16 rĩ, ndarĩ mũtongoria wa district ya Thika. At 16, nĩ kũmaanisha ndarĩ mũtongoria wa all teenagers in that, no tũmĩte district, angĩ no metaga parish na, na maũndũ ta macio. So that one came out na ti gwĩtwara, nĩ mũndũ akarora ũguo akona no njĩke kaũndũ. Ndacoka ndarĩkia hau, rĩu ndathiĩ kũndũ twĩtaga campus. Rĩu ngwĩciria kũu nĩkuo yaumĩrire proper, tondũ ndaingĩra, njĩraga andũ story ĩno, na I know my classmates, class of 2014, no ma attest to this. Mũthenya wa mbere ndaingĩra campus, nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ etagwo Dr. Ochola arũgamire akiuga atĩrĩrĩ, "Thengiũ nĩ gũka nĩ mwaingĩra campus rĩu, no kĩndũ kĩa mbere no nginya mũkorwo na class rep." Akiuga atĩrĩrĩ, na class rep, tondũ nĩ mũkuona ũrĩa gũthiaga rĩ, nĩ inyuĩ mũgũcagũra class rep first day in class. Akĩra andũ, na kĩrĩa mũgwĩka rĩ, mũkwĩrutĩra na mũheane ndeto cianyu, mũrute ga speech, na o aya arutwo angĩ nĩo magũcagũra. No we did that. Na reke njuge twaumĩrire andũ atano na makĩruta speech othe. Ndarĩ mũndũ wa gatano. Na tondũ maugĩte maũndũ maingĩ rĩ, na reke njuge matũhũhũ, tondũ rĩu siasa he andũ mambirie masiasa o Siasa tene. Tene. He andũ makoragwo gũtirĩ ma no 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 anyway, with all due respect, he ũrĩa andũ mekaga maũndũ na he ũrĩa niĩ ingĩka maũndũ, no tondũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ rĩ, niĩ ndĩrarikana ndarũgamire ngiuga kĩndũ kĩmwe. Ndamerire, niĩ you can trust me because my mom trusts me. That is the only thing I said. I do not know why. Ngwĩciria ndarũgamire hau mbere ngĩ freak out ona ngĩaga Kĩrigwo speech. Nĩ uge atĩa? But the fact that I said they can trust me because someone special to me can trust me, kura ciahũrirwo and I was the class rep for 4 straight years in campus. Ĩyo nĩ first year. Twaingĩra second year rĩ, tondũ nĩ ndetũmaga mũno, service is in me, nĩ nyendete gũtungata andũ mũno kũndũ guothe, ona kanitha, maũndũ ta ushering. Maũndũ macio nĩ maũndũ ngoretwo ngĩka maita maingĩ mũno. And I think I derive a lot of pleasure Gwĩka ũguo, gwĩka ũguo, gũtungatĩra andũ. Gũtungatĩra andũ. Ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ ngenaga. Na nĩ ngenaga. Ah, rĩu ũtungata ũcio rĩ, ndĩ mwaka wa ndĩ second year rĩ, o classmate aya makĩnjĩra atĩrĩ, hena gĩtĩ gĩa congress kĩraingĩrwo haha. Rĩu congress nĩ KU congress nĩ ta ambunge ambunge a rĩu a parliament rĩu ya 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 thukuru. Kenyatta. Na o ũguo ona itarĩ na poster na kĩ na kĩ, ngĩrũgama. Ngĩrũgama na ndarĩkia ũguo, mwaka wa kerĩ wathira rĩ, mwaka wa gatatũ rĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndarũgamĩte gaka kanini rĩ, ndĩthiĩ gĩtĩ kĩnene? Ngĩciria kũrũgama gĩtĩ gĩa deputy secretary general. No rĩu mentor ũmwe wakwa etagwo Mũrĩithi akĩnjikarire, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Why do you want to be a deputy? Na ogo ũrenda gũtuĩka deputy secgen na no ũtuĩke secgen nĩkĩ?" Na hau niho ndonire by the end a point. No rĩu ĩyo ndikiuga atĩ ndiarĩ na poster. Hau nĩ twekire campaign proper. Proper, Na campaign ya campus nĩ campaign ona hatirĩ ona thaa ingĩ nyonaga ta ĩyo yarĩ Yarĩ hiũ gũkĩra yarĩ hiũ gũkĩra ĩno ĩtuĩkaga ĩngĩ. gũkũ nja. Na nĩ twacindire na andũ maugaga landslide. Na tondũ wĩra nĩ twarutire, no kĩndũ njugaga nĩ favor ya Ngai. Niĩ ndingiuga atĩ nĩ tondũ nĩ ndaragia wega mũno kana kana ndarĩ na mbeca, kana njugaga nĩ favor ya Ngai. Ũgathiĩ handũ andũ magagwĩtĩkĩra, ũgathiĩ handũ kĩrĩa ũrauga gĩka resonate na andũ. So ndarĩ student leader leading over 78,000 students in Kenyatta University. No namia post ya secretary general nĩyo spokesperson, nĩwe mwarĩrĩria wa the whole union. Koguo maũndũ wĩra warĩ mũingĩ na tũkĩruta wĩra mwega mũno, tũkĩruta wĩra mwega mũno, maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma, CS wa education arĩ Professor Kaimenyi. Okorwo no ũririkane Professor Yes, Kaimenyi. I do. Ũcio nĩ mũndũ twacemanagia nake maita maingĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo naturally ndokire ngĩrealize atĩrĩrĩ, I think I choose to do the right thing. Na ndirabuata andũ ũrĩa marenda. He ũrĩa ũngĩbuata andũ tondũ kwĩna rũhuho, ũthiĩ na rũhuho rũu. Tondũ hena ndarikana mũthenya ũmwe he hĩndĩ kwarĩ na mũgomo, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwagomagwo mũno. Nairobi University kwĩna mũgomo, Moi University kwĩna mũgomo, no na ithuĩ tũgakorwo twĩna ũmenya mũgomo hĩndĩ ĩyo, it's very easy kũ join mũgomo ta ũcio tondũ nĩ gũkũhe a lot of publicity, tondũ magoma niĩ nĩ niĩ secgen, nĩ niĩ ndĩra-address andũ, nĩ niĩ ndĩrarĩire Kenya yothe nĩ tũragoma. But interestingly, maũndũ macio matia excitaga niĩ, tondũ kĩrĩa gwathire mũthenya ũcio, ndahũrire vice chancellor etagwo Mũgenda, Professor Mũgenda, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hena rumor atĩ fee nĩ ĩrongererwo, na tondũ ndikĩũĩ ũhoro ũyũ ĩ, no tũngĩnyita atĩa CS wa education, tondũ niĩ ndendaga gũ find out ma harĩ ũrĩ wa ũhoro ũyũ. Ndagĩka ĩmwe ahũrĩre CS, na CS agĩtwĩra nĩ atwetereire obici yake mathaa 2. Na ndiathire ndĩ wika. Twathire na president wa Moi wa hĩndĩ ĩyo, tũgĩthiĩ na president, twarĩ na student leaders angĩ ta atandatũ ũguo. Na tũgĩthiĩ tũkĩ-explainirwo na maũndũ, na reke ngwĩre, ũhoro ũcio wothe wathirire. Kwarĩ na kamũhuhu kau, no tondũ nĩ tweciririe to do it differently, handũ ha gũthiĩ bara rĩ, Koguo gũthiĩ bara nĩ wega na reke njuge maũndũ matagwĩkĩka rĩ, andũ nĩ mathiĩ Andũ moe- marũrũngane. No rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, we decided to do things differently. Ĩĩ. Nĩ twataũkwo harĩa kĩoneki gĩaku kĩaumire gũkorwo atĩ nĩ watongoragia arutwo arĩa mathomaga nao. Reke tũke mwena wa Thĩka, twende gũtaũkwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ũraikarire thĩ ũreciria no ũhote gũkorwo ũkĩgarũra itũra rĩa Thĩka, kana wĩke nginya differently kuma na maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩkĩrwo. Maũndũ marĩa, yeah. Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Na kĩndũ kĩngĩ ndauga, Thĩka, Thĩka nĩ mũciĩ na Thĩka nĩ kũndũ nyendete mũno. Ona ingĩthiĩ kũ, Thĩka ndigwĩciria no nĩ ngoretwo na ga privilege kanini ga kuma nja ũguo once in a while, na ngakorwo ona handũ nginyĩte, ngakorwo nginya na opportunity ya gũikara kũndũ kũngĩ. No I have a passion na ngũmĩta call. No ũrĩa mũhunjia angĩtwo tondũ nĩ aretwo gwĩka ũndũ mũna. Niĩ njugaga ũtongoria is a call for me. Tondũ for itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩmwe rĩ, nĩ ngoragwo very frustrated nĩ maũndũ magĩthiĩ ũru. Kana nĩ ndĩrona hena ũndũ andũ magĩrĩirwo gwĩka no matireka. Nĩ ũhoro I always get very, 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 very frustrated. No niĩ thĩna wakwa ndiendaga gũ complain. Ona tondũ ndĩ biacara-inĩ na nĩ ngoragwo na timu yakwa, ndehera solution. Ti every time kwĩna gathĩna nĩ kũrehe malalamishi. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, Kĩhonia kĩa thĩna ũyũ rĩ. Ĩ, haha hena thĩna na ndĩreciria atĩrĩrĩ, twĩke ũũ no ũũ. Ũcio nĩ ũhoro ũngenagia mũno. Na tondũ nĩ njikaraga ũguo ngona maũndũ matarathiĩ wega, ona ta gũkũ Thĩka gwitũ, handũ ha gũikara thĩ complain ta andũ othe, ngauga niĩ nĩ ngwĩrutĩra niĩ mwenyewe, tondũ nĩ njũĩ harĩa thĩna ũrĩ, na no ngorwo ndĩna gacĩra na kũmenya thĩna rĩ, ti niĩ gũikara ngerorera ngona thĩna ndĩ wika. Nĩ njikarĩte mwaka ũyũ wothe mũthiru, mwaka wa 2025, ngoretwo ground, very common town, a very common term, gũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ mara complain nĩkĩ, nĩ mathĩna marĩkũ, na onao rĩ, nĩ kĩhonia kĩrĩkũ mangĩkorwo na nakĩo, mangĩkorwo nakĩo. Koguo for me nĩ passion for leadership. Arabu kĩndũ kĩngĩ, nĩ njũĩ he maũndũ mangĩkwo wega. Ta rĩu ngĩkwĩrire niĩ ndarĩ ũhoro wa environment, na ndarĩkia university rĩ, ndokire internship Thika, Thika Water and Sewerage Company. Koguo ona ndiathire kũndũ kũngĩ, ndokire Thika Water and Sewerage Company. Na gũthiĩ kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, maĩ marĩa every day, reticulation ya maĩ every day marĩ 35,000, 35,000 cubic meters. Macio nĩmo maĩ maheanagwo o mũthenya hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2015 na kũu. You be surprised, ũmũthĩ Thika Water and Sewerage Company reticulation ĩ around 40,000. Yet population ĩkũrĩte na 70%. Maĩ maraproduce 10% more, but the population ĩkũrĩte na 70%. Nĩ kuga atĩa? Ũmũthĩ Thika, tondũ rĩu nĩ ngĩthiũrũrũkĩte, gũtirĩ kũndũ itathiĩte, ward icio ciothe ithano, Thika kũndũ kũrĩa andũ monaga maĩ maita maingĩ no wiki nĩ maita matatũ, kana wĩna mũnyaka mũno maita mana okorwo wĩikaraga hau, kana hena kaũndũ, kana hena mũndũ ũngĩrekereria, because there is a lot of, kwĩna maũndũ maingĩ mathiaga na mbere kũndũ ta Landless. Thikũ igĩrĩ Landless ira ndĩraragia na mũndũ aranjĩra, "Reke ndeng'ere, maĩ nĩ maroka ũmũthĩ, reke ndeng'ere nyũmba In this ngataherere era. maĩ." In this era, kũu nĩ Landless, Kĩganjo, ũgeria andũ othe, ona Kĩandutu, Biafra, Majengo, maĩ gũtirĩ. Na rĩu ngaikara ũũ ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndarĩ hau rĩ, do you know mĩaka ĩyo yothe infrastructure ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo noyo ĩho thaa ici? Na ngakiuga atĩrĩrĩ, that is me complaining. Na ngakiuga hena solution. Mo ũhoro wa maĩ rĩ, ti rocket science, ti atĩ nĩ ũhoro nĩ ũgũbatara resources, of course. Na nĩkĩo ndĩroka hau, tondũ no ũhote kũmobilize resources. No rĩu maĩ ma Cania nĩ maingĩ mũno. Maũndũ ta kũ-expand ta kũ-expand Catchment ya maĩ macio he Chania River, ona gwaka another treatment plant kana gũthondeka damu ingĩ ingĩongerera maĩ, tondũ need ya maĩ thaa ici, ngĩkwĩra thaa ici 40,000 cubic meters nĩcio ciraheanwo every day. The need is almost 70,000 cubic meters. Koguo nĩkĩo ona mũngĩrera atĩa kaũndũ ta gatagwĩkwo, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ kũngĩka maĩ makorwo atĩ nĩ ũrakorwo na maĩ o mũthenya. It needs leadership. It needs leadership, yeah. Aha, ũhoro wĩgiĩ maĩ, koguo ngwĩciria hau nĩkĩo kĩoneki gĩaku kĩrĩa kĩnene mũno. How ĩyo ona nĩ example. Kĩoneki gĩakwa, thĩna ũngĩ nyonete na rĩu haha nĩ nguga, tondũ what comes top in my mind ũkĩũria kĩũria kĩu, ngĩambĩrĩria ũũ maybe ndarĩ na maũndũ maingĩ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa nyonete mena thĩna. No rĩu kĩndũ kĩngĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ta niĩ, na kĩndũ gĩkoragwo very frustrating ũgĩthiĩ ground, nĩ ũramenya it's very unfortunate, ũngĩcemania na andũ 10 young people Thĩka, anana wamwĩra wĩ haha tondũ he kaũndũ ũracaria, nĩ ũrenda kũrũgama ũmbunge, anana ao nĩ magwĩtia kĩndũ. Ũkwamba gwĩtwo mheshimiwa. Ũcoke Ĩyo mheshimiwa njiguaga thaa ingĩ tarĩ blackmail. Wetwo mheshimiwa, Ũmacine kĩni. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na in as much as niĩ ngĩrũgama, niĩ maũndũ, part of the things I believe in and I stand for nĩ non-tokenism. Nona niĩ siasa cia kũheana mbia gũtirĩ kũndũ cigatũtwara, tondũ ndakũhe mbia icio nĩcio ũrenda, na ndakũhe nĩ twatiganwo, Nĩguo. nĩ twarĩkania we ithe tigana ũkwendaga. Nĩ ndakũhe kĩndũ kĩngĩ. Ũngĩgeria kũruta wĩra ũcio wa kũheana mbia, ũhũthĩre mirioni cia Thĩka nĩ nene. No menya Thĩka ĩna thaa ici, Thĩka town constituency population ĩrongereirie nuthu mirioni. It's over 400,000 now. Rĩu okorwo nĩ kũhe andũ mbia, apiga Nĩ kura ũgũbatara mbeca nyingĩ mũno gĩkahũnia andũ ngiri 400. Ahũri a kura peke yake, 2022 elections marĩ 154,080. Nona acio nĩ andũ aingĩ. O ward ici distributĩte ũguo, acio nĩ andũ aingĩ. Rĩu okorwo nĩ wĩra waku ũgũcinda kura na kũheana mbia, ũkorwo ũhũthĩte mbia nyingĩ mũno, tondũ he andũ menacio kũrĩa marutĩte rĩ, story for another day. No andũ acio rĩ, njugaga Mother Teresa nĩ tũmũĩ nĩ ekaga maũndũ mega, no tũtirĩ na Mother Teresa aingĩ gũkũ. Andũ aingĩ matiheanaga mbia tondũ nĩ marenda nĩ biacara, na mũndũ akũhe mbia icio arakũhe, athiĩ aingĩra hau, Menya no gũtirĩ wĩra, agacicokia. No nginya agacicokia, tondũ andũ aya nĩ andũ a biacara. Koguo rĩ, ayuthi aya ndĩrauga rĩ, na ti atĩ nĩ igũta, nĩ opportunity Magĩte. Magĩte. Na rĩu niĩ ngakorwo ndĩna tũ solution ona thaa ici. Hena maũndũ ndĩreka, ti atĩ gweterera, tondũ ndĩrauga niĩ rĩ, ndirenda gũikara haha no complain, no complain after complain. Solution, hena kambuni ĩtagwo Craftory. Craftory ĩna mwaka rĩu, na Craftory kĩrĩa twĩkaga rĩ, ĩtagwo ĩrona no mĩone, twĩna website ĩtagwo Craftory LLC. Na kĩrĩa twĩkaga Craftory rĩ, nĩ andũ aya othe young people marathondeka indo na moko mao, nĩ jua kali, nĩ mũndũ wĩna arathondeka rũgĩo, nĩ mũndũ ũrathondeka gutters, nĩ mũndũ ũrathondeka maũndũ mothe marĩa ũngĩka na moko, ona beads, maũndũ ta macio, kana mũndũ carpenter ũrathondeka itanda. Mũndũ ũcio rĩ, tukamuoya tukamũhe opportunity ya gũsell. So it's an e-commerce platform na ĩ Thĩka. Tũtirĩ tũrambia gũthiĩ kũndũ kũngĩ. It might grow, it might take its own life, tũtiũĩ, no rĩu nĩ Thĩka. Rĩu tũthiĩte kwĩ andũ othe artisan, tũgathiĩ tũgagũbundithia ũrĩa tũreka, ũkehũrĩra mbica commodity yaku ĩrĩa ũrĩa ũrathondeka, tũgagũbundithia, ũkamĩikia system-inĩ itũ. Rĩu wĩra witũ nĩ gũkũ advertisera product ĩyo. Rĩu we ũka receive calls from clients o ũrĩa Oh, ta ũrĩa that's so Jumia good. mekaga, but now it's domiciled in Thika. Rĩu nĩ andũ a Thika mara benefit rĩu ũhoro ta ũcio, tondũ rĩu rĩ, tũrorete atĩrĩrĩ, twateithia mũndũ ũratura kĩndũ harĩa, kĩrĩa gwĩka nĩ nĩ akuona mbia, nĩ akũgĩa na wĩra, ongerere mũndũ ũngĩ amũteithie wĩra ũcio wake araruta. Nĩ tũgũkorwo tũ standard ya living nĩ tũgũkorwo, yani ĩna Improve. Benefits nyingĩ mũno. Aha, no rĩu Wainaina, nĩ ũreka wega at least thĩinĩ wa gĩcigo ũmbunge kĩa Thĩka, na no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo the fact that nĩ wathire cukuru university na ũgĩthoma, na comrades aingĩ mena degrees, amwe na mena masters, no matirĩ na wĩra nationally. Hena amwe maihũrĩte Nyĩrĩ, Gĩthumo, kũ na kũ. Acio nao magũteithĩka atĩa na kwao gũtirĩ Wainaina ũgoka marehere kothi ta ĩyo? Ũgwĩciria nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka ta bũrũri gũtigĩrĩra atĩ namba ya andũ aitũ anini at least matinorĩra? Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, na rĩngĩ nĩ ndĩciragia na ngarigwo kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ nĩ atĩa. Na nĩ ta pyramid ũrĩa ĩkoragwo maita maingĩ rĩ, maũndũ maya ma gĩthomo magĩrĩirwo naturally, ona ũngĩrora countries developed, ici twĩtaga Asian Tigers, bũrũri ũyũ ũratinda ũkĩgwetwo, ndikũgweta. Pyramid mathomo rĩ, he andũ magĩrĩirwo gũkorwo haha cream, maprofesa mathomete, marathomithia andũ angĩ, no rĩu yagĩrĩirwo gũthiĩ pyramid, yagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo, such that wĩ haha thĩ rĩ, nĩ gũkorwo na technician. Wathiĩ haha thĩ rĩ, ũguo gũgakorwo na andũ aingĩ mena skills cia moko, aingĩ gũkĩra arĩa mena ma degree. Ndĩna degree, with all due respect, he handũ harĩ na gathĩna hagĩkorwo andũ aingĩ mũno rĩ, emphasis yakorirwo nĩ gũkorwo kũnyita degree tarĩ very important, na tũkĩriganĩrwo atĩ wĩra ũyũ wa moko, artisan na mawĩra ma moko nĩ very Nĩ very gũikia mbere. Nĩ very very important. Ũkiuga ũguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ for sure tondũ ndakũra ndĩ mũhũri biacara, na thaa ingĩ nĩ twĩtaga interview, ũgakorwo na kawĩra very junior position, ũgeta ũgeka interviews. Niĩ he mũndũ he position ndetanaga na ndĩrarĩha mbia very average, mũndũ wĩna PhD akĩ-apply, na niĩ nĩ ndathire na tũkĩonana nake tondũ ndia I really wanted to understand. That moved me, na tũgĩikara thĩ, na thaa ici ena wĩra tondũ ndamĩtĩkire ta burden yakwa, because it's very painful. Andũ menja no wone tarĩ kaũndũ kanini, no mũndũ athiĩte levels icio ciothe Cia agakinya nĩ thukuru. nĩ agakinya ageka PhD rĩ, Na akacoka kaga wĩra. Agacoka akaga wĩra rĩ, it is so frustrating. I know. No ru such a case, ona ndamĩoire personal tondũ I couldn't understand why mũndũ wĩna ara apply a very manual job. No wega kĩũria woria, gũgwĩkwo atĩa? Nĩ atĩa kũngĩkwo? Haya, tũkwamba kũhũmũka, tũgĩcokereria tũtarĩrie tũgwĩka atĩa ta bũrũri Nĩ witũ. Sawa sawa. Mĩrori wa Kameme TV, tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Ndĩraciharĩte wega thinacra na ndagĩka 25. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, nĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Talk about you and me and the bass player. Hey, Mr. DJ, I know you got a lot of record to play. Alo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, check, check. Brr, ba. MC Ghetto Child, bad like 90s dance. Allow see you. Ivan Mitchell Francis, I For short, what's it name? The ceremony master MC Ghetto Child plus DJ Jazz 254 aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel this irie vibe. Cause a time at a bed il kwangore Kwesi yako siezi bai hata nama no tiuye Ra, MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV e, kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of nonstop this and that local content mtu wangu international content ma interviews za ma artists local and international artists them out here ndio Them call Boo Boo. Met a coolie girl named Joycey Lou. Fell in love and thing. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Come with the fire, the city burning. Don't me just a turn it up fire and keep it burning. It a burn like a tire, me have a burning sun. And if we try for retire, me leave them yeah. Thengio mĩreri wa Kameme TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio tuna Mr. Ephraim Wainaina kuma mwena wa Thika. Na nĩ gũtũcokagĩria kĩũria tũngĩenda gũthikĩrĩria na andũ aingĩ mũno mathikĩrĩirie tũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkwo namba ya ayuthi aitũ arĩa matarĩ na wĩra at least ĩnyihanyihe. Na ũrĩa ngugĩte kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Yeah. Na the unfortunate thing nĩ atĩ kaũndũ gatangĩkwo thĩna ũyũ nĩ mũnene na twahota kũremwo kwĩruta ho. Tondũ ũngĩrora ona nationally maũndũ mathiĩte magĩthũkaga. Na rĩu ngiuga maũndũ mathiĩte magĩthũkaga rĩ, no he ũrĩa ũngĩona atĩ hena mwĩhoko maũndũ next year nĩ gũgũthiĩ. Ta rĩu ũngĩrora kuma mĩaka tuge mĩaka kuma hĩndĩ Moi arĩ kuo, ũrora ũrĩa tũkoretwo tũgĩkomba mbia. Moi atigire I think 800 trillion nĩcio cia 800 billion. Nĩyo yarĩ debt ya hĩndĩ ĩyo. Tũgĩũka ũguo hĩndĩ ya mũgathe Uhuru agĩũka nake agĩka maũndũ marĩa ekire, agĩtiga around 8 trillion nĩyo yarĩ. So maũndũ macio mathiĩte makĩongererekaga. Thaa ici twĩna debt nene mũno, na kwĩna debt nene mũno nĩ kuga o mwaka o mwaka tũrahũthĩra 1 trillion kũrĩha kũ repay debt. Na icio nĩ mbia Mbeca nyingĩ. Na icio nĩ mbia nyingĩ mũno. Na nĩ kuga standard ya living ĩgathiĩ ĩgĩcokaga thĩ. Nĩma. Andũ noguo marathiĩ na mbere magĩcabaga. Hena struggle ona ayuthi aya. Na rĩu hatangĩkwo kaũndũ radical, na ti kaũndũ ga kawaida, kaũndũ radical gatangĩkwo, things are not getting better. Na nĩguo twendaga kwĩra andũ aitũ, tondũ nĩ kũũru mũndũ ndagakwĩre atĩ nĩ kwega. No rĩu rĩ tũrĩ o hau rĩ, tũtingĩkua mwĩhoko atĩ tuge rĩu tondũ rĩu nĩ gwagĩthũka, tũikare ũguo. Niĩ ta rĩu hakwa ũrĩa ingĩũrio, tondũ nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ũyũ wa Thĩka mũno na yuthi aya aingĩ matarĩ matarĩ na mawĩra na andũ me employed. Thĩka nĩ kũndũ kwĩ iganda nyingĩ mũno. Nyambie na Thĩka no ũrĩa andũ angĩ mangĩka. Na iganda ici rĩ, ona tugaga the big five, kwĩna iganda nene mũno a Bidco, a Kenblest, a Capwell. Mĩtũ ĩno tũrĩa ya soko, yani indo iria ciumaga Thĩka nĩ nyingĩ mũno. Koguo kwĩna iganda nyingĩ na njikara ũguo ngona okorwo he ũndũ tũngĩka tũnyitane na andũ aya, because I believe in collaborative leadership. Niĩ ndingĩikara ũguo njuge atĩ ndingĩruta wĩra na ng'ania, tondũ as long as tũrateithia andũ aitũ, as long as tũrateithia andũ aitũ, koguo andũ ta aya rĩ, and they are nĩ andũ, some of them twarĩtie nao and they are very much willing to partner with any people of goodwill. Gwĩka atĩa? Kwambia gũteithĩrĩria vijana ta aya. Ta rĩu ta Thĩka rĩ, ũguo ngugaga rĩ, he initiative na tũramĩcora wega mũno. He vijana me kũrĩa, nĩ tũkuga hena andũ number one mena skills. Acio nĩo tũra encourage Mature tũrama empower, mature indo nĩ meke maũndũ. Na wathondeka kanyamũ gaku rĩ, tũkoya tũgagwĩkĩrĩra mtandao, ona no wendie Germany kana everywhere. You can sell. No hena andũ angĩ matarĩ na skill. Na andũ aya matarĩ na skill rĩ, onao nĩ tũkũmanyita. Ona the funds ta ona NCGF ĩno, CDF ĩno rĩ, it allows for ona gũtrain ta skill set icio na knowledge, tondũ andũ aya mangĩũka hamwe rĩ, mangĩũka hamwe tũmatrain rĩ na tũma empower rĩ, nĩ nyonete the power of table ro, ro, rotating, table banking, na ũrĩa mũngĩhe andũ mbia cia rotational. Watrainwo rĩ, ũkaheo kĩgĩna gĩkĩ, ona no ĩkorwo ĩ free. Thiĩ wambĩrĩrie thiĩ wambĩrĩrie gabiacara. Biacara with a lot of mentorship, with a lot of follow up and accountability within themselves and within the leadership. Arabu rĩ, ngiuga nĩ kũmabuata rĩ, wathondeka kĩndũ the same way tũhotete tũtarĩ na nginya mahinya maya na resources ici gũthondeka platform ya kũinua andũ aya rĩ, the same way rĩ, ndĩũragia how much more can we do when we are empowered? Na me wĩna ofici ya mũmbunge, I can confidently nyingĩre ona kũndũ ta kũu na njuge tũrenda gũteithania, as opposed to me as a person right now. Ũthiĩte o ũguo. Koguo rĩ, yeah, koguo nĩ maũndũ, he maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Na ũrĩa ngwĩrire, yuthi ti atĩ nĩ igũta. Ona nyonaga angĩ, tondũ ona gathĩna kangĩ nĩ ka ũhoro wa drug abuse na ũhoro wa mental issues. It's something I have encountered na it breaks my heart. Ona andũ angĩ mathiĩte thukuru, mũndũ twarĩ nake university hĩndĩ ĩyo, he ũngĩ ona ahũrire kura nĩguo aranjĩraga nĩ ahũrire kura ndĩ campus, no ma wamũrora ona Aingĩrĩte ũkaigua ndawa kũrĩra. ici cia Aingĩrĩte aingĩrĩte kũrebia, kũndũ ta kĩu na nĩ frustration. Okay. Tukĩrora ũta ũrĩa wauga ũhoro wa Thĩka, nĩ kũndũ kũĩkaine na iganda na ahũri biacara aingĩ mũno. So we wĩ ta mũmbunge wa Thĩka, hihi nĩ kĩoneki kĩrĩkũ wĩnakĩo kĩa ahũri acio a biacara? Thank you very much. Rĩu ahũri a biacara rĩ, ũngĩrora first of all challenge iria menacio rĩ, tondũ ona niĩ ndĩ mũhũri biacara wa Thĩka o ĩyo, wa Thĩka o ĩyo, maita maingĩ hena tũ tũũndũ tũrĩa marehaga mbere. Mũhũri biacara, one of the things ũkũigua kuga nĩ rĩrĩ: ndirĩ na capital. Ingĩheo capital rĩ, no diversify gabiacara gaka gakwa, njĩke atĩa atĩa. Number two, ona market nĩ ikwaga, market nĩ ikwaga. Number three rĩ, hena indo nyingĩ cirauma nja, especially andũ mararuta biacara. Gũgakorwo kwĩna a lot of things igoka ciĩna very very cheap prices kuma nja, maũndũ ta macio. Niĩ kĩndũ kĩa mbere, I am a believer in made in Kenya. Ona tugaga nĩ made in Thika. Na abiacara acio, okorwo nĩ thĩna wa nĩ ũraremwo kwendia indo ciaku rĩ, kaĩ tũtangĩamua ithuĩ andũ a Thĩka rĩ, twakane indo andũ a Thĩka? Ũrĩa ndĩrauga, ta rĩu tũgũthiĩ kambuni icio tũmere atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũrandĩkana rĩ, a certain percentage rĩ, reke yume Thĩka, tondũ maũndũ mothe rĩ, nĩ ithuĩ. Bara, marori manyu moka bara no ici marathũkia. Okorwo nĩ pollution mũreka, no ithuĩ tũrapollutĩrwo. At least gũgakorwo na compensation ya maũndũ ta macio, andũ maingĩre ta macio. No rĩu gũcoka kwĩ biacara, the same way tũngĩmera arĩa matwandĩkĩre andũ aitũ a Thĩka rĩ na maũndũ ta macio. Ah, not everyone, a percent, tondũ twĩna skilled labor rĩ. The same way ona andũ a biacara rĩ, we can build Thika for Thika. Na tũka encourage andũ, gũtirĩ bata ũthiĩ ũgũre indo iria ũragũra. It is a mindset na nĩ mind shift tũngĩka atĩ we promote each other. Ũhoro wa financing rĩ, ũhoro wa capital rĩ, andũ aingĩ no ũkorwo na capital, ona no ũkorwo wĩ self sufficient, no ndũrĩ na skill ya gũ control, tondũ thaa ingĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ athiĩ oya rũni, arabu ũroya rũni, ona maybe ona ũngĩoya half ya that nĩ ingĩa kũ sustain. Wĩka Nĩ woya ũrĩa rũni, ũkwendaga, wagĩrĩirwo kũrĩha tuge ona 200,000 o mweri nĩ kũmĩ na rĩngĩ profit yaku nĩ macio merĩ, nĩ ũkũhinga biacara ĩyo. Nĩma. No rĩngĩ ũkorwo hena mũndũ very intentional. We can become very intentional na andũ a biacara ĩno. Tũgakorwo nĩ tũra empower andũ a biacara tondũ nĩ aingĩ. Tondũ nĩ aingĩ mũno andũ ahũri a biacara rĩka ĩyo. Alright. Na oho nĩ ũhoro wĩgiĩ iganda, o ta ũrĩa wa mention iganda very well known, one of the biggest ciumĩte Thĩka. Hihi ũngĩciria nĩ atĩa ũngĩhota kwandandũra iganda ta icio? Kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa iganda ici, niĩ njugire ngĩkũra, ta rĩu he ga section keho handũ hetagwo oko arĩa makĩũĩ Thĩka Broadway harĩa ĩrĩ, ĩkoragwo yumĩte he gabara gakirwo hau gatagatĩ, gakaumĩra Pilot, gagathiĩ ũguo gakaumĩra itũra rĩho rĩtagwo Matharaũ kana Gĩthĩnjĩro, njĩra ya gũthiĩ Del Monte. Hau tũgĩkũra harĩ na kambuni nyingĩ mũno, no kambuni ciambire kũhingwo na tũgĩka survey itũ, kambuni 11 nĩ cihingĩtwo within a stretch of like 2 kilometers. Cikahingwo for different reasons, na nĩ maũndũ twĩkĩte research mũno nĩkĩ mahingĩte maũndũ. Ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ ũyũ there are 300, there are over 300 iria tũlistĩte, there are over 300 companies, factories Thĩka. Koguo kiuga Thĩka nĩ an industrial town rĩ, it's actually very true. Tondũ kĩũria tũkĩũria nĩ rĩrĩ, ona ici cihingĩtwo rĩ, tondũ kambuni cihingĩtwo, kambuni 11 cihingĩtwo that stretch rĩ, no cigwĩte marĩtwa cioĩkaine mũno hĩndĩ ĩyo, cikahingwo rĩ, nĩkĩ Thĩna kũhingwo? Nĩkĩ? Maũndũ nĩ maingĩ. Number one, gũgakorwo thirikari rĩ, ndĩrĩ na ndĩraheana favorable climate ya kũruta biacara. Ũkona magoti marĩa mũndũ araruta wĩ mwene kĩganda kĩu, ũkona kaba ũkĩhinge, ũthiĩ ũikũrũke haha kĩanda mabũrũri ma matũrigicĩirie, ũhingũre kũu. Rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaria na andũ aya, just understand, tondũ nĩ andũ ta ithuĩ, na maita maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ link, tondũ no makorwo no ma, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo link ya andũ acio na thirikari. Okorwo hena twĩna policy iria citarama favor, cigatwara andũ mahinge, tondũ by the time kambuni 11 cirahingũrwo, mind you, kambuni 11 gũtirĩ kambuni ĩtandĩkaga andũ 500 hau, unaona? So you can imagine rĩrĩa yahingwo, andũ 500 andũ magana matuĩka matano jobless o matirĩ ũguo. matirĩ wĩra. Oh. Matirĩ wĩra o ũguo. Koguo hena maũndũ maingĩ tũ profilĩte ma, the challenges iria ciafacire angĩ mũtingĩ ma access tondũ nĩ mahingire na magĩthiĩ biũ. Koguo maya nĩ maũndũ tũngĩrora, tondũ o ũrĩa kambuni ici cirakũra noguo cirateithia andũ a Thĩka. Na ũrĩa o ngwĩrire niĩ, he oko he kĩndũ njĩtĩkĩtie, tondũ nĩ ngeretie in my own small way, nĩ twĩkaga ona outreaches, tukauga ũmũthĩ nĩ tũthiĩ gacagi, nĩ tũteithie andũ a gacagi, tũthiĩ tũhande mĩtĩ na tũmahe kamũtu kana tũkamahe kĩndũ. Nĩ tũthiaga kambuni ici na tũkama request, twĩna CSR ĩno, no mũ support. They are very much willing na nĩ matũsupportaga mũno na magatũhingũrĩra mĩrango yao. Ona initiative recently, he handũ hararĩ na nĩ ĩno nĩ example ũrĩa me very cooperative na me willing gũteithia ona community when there is the right leadership, na leadership ĩngĩkorwo accountable, na ti atĩ mũndũ nĩ akũhe, tuge kambuni nĩ ngũmĩgweta tondũ nĩ njega mũno, na nĩ heanaga, ta rĩu Capwell, nĩ heanaga mĩtu to the needy families. Ũngĩkorwo nĩ ũkũheo mũtu arabu you cannot account for that little thing rĩ, they cannot trust you. Nĩma. So we have to earn their trust, and earning their trust ni doing the right thing. If you say this is supposed to be done, no nginya wĩke ũrĩa ugĩte ũreka. Rĩu example ĩrĩa ngũheanaga nĩ rĩrĩ, he handũ haracimbĩkĩte kĩrima hakuhĩ na Thika High, na irima rĩu cimbĩkĩte rĩ, nĩ mũndũ ũrahũrire thimũ, ena nduka hau, anjĩra atĩrĩrĩ, mũheshimiwa, rĩtwa rĩu nĩ tũrĩmenyerete, anjĩra, mũheshimiwa rĩ, haha hena irima, ũka ũrĩone. No ngo itarĩ na ũhoti, no ngiuga atĩrĩrĩ, wetwo rĩ, wethiĩ. Ngĩthiĩ, ndĩrona na nĩ handũ horu, kũngiura kwanja hau tũkari tũnini ona tũtihĩtũkaga. No ndarona mbere rĩ, ngona bara ĩno ĩthũkĩte tondũ harĩa hena factory ithatũ, hena factory ya ngandamia, he angĩ maturaga, hena factory ithatũ. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, arĩa rĩ, he kaũndũ mangĩka tondũ bara ĩno nĩyo mathũkĩtie rĩ? Ngĩthiĩ mũno ndĩnyihĩtie kambuni icio ithatũ. Ngũthiĩ mũno, ngũthiĩ tũkĩaria nao na they are very receptive. Ngiuga niĩ njĩtagwo Wainaina na ndĩ mũtongoria, ona ndirauga atĩ ona ndĩrenda kũrũgama niĩ, ona kũu ndirĩ. Ndĩ mũtongoria na he kaũndũ karathumbũra, hena irima rĩrĩa rĩ harĩa na gabara gaka, na tondũ ithuothe ithuĩ twĩ haha na ithuĩ tũhũthagĩra bara ĩno rĩ, ũrona Tũngĩteithania ũrona atĩa? twĩke atĩa? Mũndũ wa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩndecirĩtie ũhoro ũyũ, no tũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndingĩkĩruta ndĩ wika, andũ aya angĩ rĩ, tũngĩiguana atĩa? Ngĩthiĩ kambuni ya kerĩ, Mũhĩndĩ akĩnjĩra, rĩu rĩ, niĩ rĩ, niĩ ona ũngĩnjĩra nĩ watũbanga, nĩ wabanga andũ aya rĩ, niĩ ona nĩ njimbaga, ona ndĩna kware. Rĩu ona handiko rĩ, ona niĩ nĩ Nĩngũmũhe. Ngũheana. Gũthiĩ wa gatatũ rĩ, andũ atandatũ kambuni icio magĩka atĩa? Othe, in fact I was surprised, ũmwe nowe warĩ no wambĩrĩria project, wambĩrĩria initiative ta ĩyo rĩ, onake nĩ akũjoin in. Rĩu kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, sometimes nĩ leadership magĩte, tondũ rĩu ta rĩu bara ĩyo rĩ, we are in the process, tondũ rĩu no nginya rĩu moke hamwe, maũndũ ta macio. No I tell you, ona niĩ ndahota, ona niĩ no njikĩrĩrie kanyamũ hau, ona niĩ. But when they make that road, they will even be the ones to take care of that same road. Nĩma. Rĩu initiative ta ici rĩ, kambuni icio ũngĩnyitana na kambuni icio rĩ, they are very much willing, na niĩ I am committed to the core to bring all these people on board to make Thika great. Thank you. Twarora Thika kwĩna slums ta Kĩandutu. Slums iria ũrakora kwĩna thĩna wa drainage, kwĩna gĩko, kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri. Hihi ũngĩciria ũngĩnengerwo kanya ga gũtongoria Thika, nĩ ha tũbatiĩ gũcenjia kana nĩho ũngĩcenjia? So one of the challenge cia kũndũ ta gũkũ, slum area ici rĩ, nĩ nyingĩ, no thaa ingĩ njugaga ũũ, okorwo nĩ ũrenda gũcenjia society, he maũndũ very important, maũndũ matatũ makoragwo me very important, tondũ ona ngiugaga nĩ gũteithia andũ rĩ, if you notice rĩ, niĩ ndĩrarora long term, ndirarora atĩ ona tuge ona tondũ ndĩramenya nĩ ngũthurwo na ndĩna mwĩhoko, na nĩ hoire ũhoro ũyũ mũno na andũ a Thika, ndĩna a lot of support na maũndũ ta macio. Niĩ ndirarora 5 years, ndĩrarora in the long term. Ũngĩrora maũndũ matatũ, hena kĩndũ gĩtagwo dignity. Niĩ pain yakwa ya slum, ndathiĩ kĩndũ kĩmwe ndigagwo nĩ kĩ ingĩka mũndũ ũyũ akorwo na dignity. Na dignity, ndiũ ũrĩa ingĩmĩta dignity na Gĩkũyũ. Ndiũ ũrĩa ingĩta ndiũ ũrĩa- Gĩtĩo. Ĩĩ, hena rĩtwa dignity rĩ, nĩ kuga mũndũ ũyũ no akorwo proud ya harĩa araikara. But the moment mũndũ arĩ na dignity na e slum-inĩ rĩ, hau hena gathĩna. Slum ĩno, kĩndũ kĩa mbere rĩ, andũ aingĩ tondũ tũgĩthiĩte kuo rĩ, matirahota, hena ciana nyingĩ mũno citathiaga kũndũ ta thukuru. Na slum ici rĩ, ciana icio cithomagĩra cukuru ta ithatũ ta kana inya ciĩ hau. First of all nĩ kũ make sure ciana ici nĩ ciathiĩ thukuru, tondũ ciana ici ciathiĩ thukuru rĩ, niĩ kũrĩa ndaikaraga ngĩciarwo rĩ, tikuo njikaraga thaa ici, na nĩ tondũ nĩndathire thukuru. Koguo the first kũ dignify mwana ũyũ rĩ, nĩ kũmũhe skill, nĩ athiĩ thukuru. Na tugaga atĩrĩrĩ, kũ add value humanity rĩ, kũ add value kwĩ mũndũ rĩ, nona ta rĩu ũrĩa example ĩrarutagwo mũthenya ũngĩ, wĩna iembe rĩ, handũ ha kwendia iembe rĩ, kũ add value kwa iembe, kũrĩhiha gũthiĩ gũthondeka juice, kũu nĩ kũ add value. Kũ add value to any human being rĩ, nĩ kũmũhe knowledge, nĩ kũmũthomithia. That is number one. Dignity ya mbere rĩ, nĩ ya gĩthomo. Number two, gũcenjia ũrĩa araikara. Araikara, Ũrĩa araikara. Na I have seen transformation in areas ona gũtarĩ, there is always a way that you can help these people makorwo na dignified life. Na it's a long project, but no ũthondeke, no improve on a settlement ta icio ciao. The third thing nĩ kũ improve their economic status. Na kĩrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, tondũ ningĩ ndũrenda kũmũhera. Ngiuga niĩ ndirenda tokenism rĩ, andũ acio, he andũ macelebrataga mũno andũ ta acio marĩ o hau, tondũ nĩ maramenya nĩ makũmahũthĩra ũru. Ndangĩenda mũndũ ũyũ atuĩke empowered. Rĩu nĩkĩ ngwĩka? Ngũthiĩ ngũtigĩre 200. Ũkũrĩa 200 thikũ cigana? My approach nĩ rĩrĩ, nĩ long term. Nĩ atĩa andũ aya mangĩka matuĩke empowered, ũmahe skill o ũrĩa ndĩratinda ngiuga, tondũ human, you know, human, human skill, skill ĩyo ũkũmũhe ahote kwĩrutĩra kaũndũ, hau nĩyo agũcenjia, ona nĩ agũthama hau athiĩ akombore handũ hangĩ. And over time wahota kũ empower andũ ithe, over time rĩ, mũndũ arĩkia athoma, wamũhe gĩthomo, arĩkie ona eke form 4 rĩ, athiĩ ethe kawĩra, arutĩre kawĩra rĩ, mweri akona ciake 20,000 rĩ, onokorwo ndagũthama Kĩandutu rĩ, nĩ agũthondeka kana kanyũmba, kana ona athame, kana maũndũ ta macio. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno, na kũu kwĩna challenges nyingĩ mũno, ona cia tuge mentorship. The only problem nĩ andũ mageragia gũteithia slum area ta icio, makoragwo mararora very short span. Nĩ mĩaka 2, mĩaka 3, na mũndũ ũyũ ndĩramũbatara, nĩ 200 ndĩrenda kũmũhe. Koguo for me it's very long term, but I can assure you something can definitely be done. Good. Ndiona twĩna ndagĩka less than 10 tũkorwo tũgĩtiriha, na kũringana nawe nĩ ndĩramenya nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ground, o ta ũrĩa wagweta, nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa matũra matiganĩte, ũkorwo ũkĩaria na andũ aku, na wainaina nĩ ũgwĩciria thirikari itũ kana andũ aitũ nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩhĩmbĩria andũ erũ? For now ndũrĩ warũgama gĩturwa rĩngĩ. Ndirĩ ndarũgama. Aha. Ah, nĩ ũreciria andũ aitũ nĩ matuĩte matua ma kuga nĩ tũkoretwo na atongoria aya no matitũteithĩtie? Nĩ ũrona ta ũra embrace-wo gũkorwo magũgwĩtĩkĩra ũcenjie Thĩka ũrĩa ĩhana? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ reality ya ground, nĩ ngũgweta ground maita maingĩ, tondũ nĩ ngĩmĩthiĩte. Ground rĩ, andũ nĩ ma hena ga culture keho andũ manyitĩte, magakorwo menako, na ga culture gaka nĩ rĩrĩ ũguo ngiugaga nĩ mamenyeririo, not everyone, there is a certain level, na unfortunately acio nĩo makoragwo marĩ aingĩ voters. Gũgakorwo atĩ ũrĩa ngugaga, ndingĩthiĩ handũ wage kũnjĩra ndigĩra kanyamũ, na hĩndĩ ĩrĩa ũkwaga gwĩka ũguo, ũkoragwo wĩta thũ, we ndũramenya kĩrĩa ũreka, ndũramenya kĩrĩa ũreka, na we rĩ, we mheshimiwa ndũratũteithia, we mheshimiwa ndũratũteithia. Koguo hena na nĩ tũkwaria na andũ aitũ, and we are doing that and showing them atĩ to nginya, na kũmonia atĩ hena andũ mena kĩoneki kĩa beyond mbia icio ũraheo 200, 300. Rĩu ũria ũhoro wa kũ embrace pole pole, nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga andũ nĩ maretĩkĩra. Ona thikũ ici nĩ ũrathiĩ handũ, ũkaigua andũ marakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tuonete ũrĩa twekirwo last time rĩ, nĩ twaheirwo mũthenya ũcio, nĩ twetirwo Kenyatta Secondary kana hau Kenyatta Primary, tũkĩheo, no ũguo nĩguo tũtũraga, bara ndĩakirwo, thukuru ciana cia primary, he hĩndĩ ndĩrarĩ handũ hetagwo Gacagi, mũthenya ona Tuesday, mũthenya wa thukuru, ũracemania na ciana nyingĩ mũno citathiĩte thukuru. Nĩ kũmaanisha na mwana ũyũ ndarathiĩ thukuru tondũ first of all ona ndarĩte, ona ndangiuma ndarĩte, ndangĩhota nginya gũ afford school fees ĩno, ndarĩ na, yani hakuna kitu. Na rĩu rĩ, na nĩkĩ gũthiĩte ũguo? Nĩkĩ? Tondũ he mũndũ ena responsibility ya kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta, kũrĩhĩra mwana ũyũ thukuru, kũ make sure onokorwo mũciĩ nĩ gwathiĩ ũru, unfortunately nĩ aga breakfast rĩ, athiĩ thukuru rĩ, nĩ akũheo ranji. Nĩ possible gũ feed ciana ciothe cia Thĩka ranji ya bure. It is very much possible na kũmarĩhĩra. Nĩ tũronire example andũ maramaka, tondũ standard, mũndũ aiga standard, nĩ kũmani it is extremely possible. It is doable. It is doable. Thank you. Twĩna ndagĩka 1. Ndagĩka ĩno ĩmwe rĩ, ngwenda warĩrie mũikari wa Thĩka, ũmwĩre kaũndũ. Mũikari wa Thĩka, ũrĩa njugire, rĩtwa rĩakwa nĩ Ephraim Wainaina, na njuge kwĩna mwĩhoko. Maũndũ maingĩ no makorwo mathiĩte ũrĩa mathiĩte ta bũrũri, ta constituency itũ ya Thĩka, njuge kwĩna mwĩhoko. Maũndũ nĩ maingĩ tũngĩka, na niĩ ndĩrauga spiritĩte rĩtwa Thĩka rĩkũrĩa rĩandĩkĩtwo Thĩka. Ngauga T, T nĩ transformation ya economy. No tũikare thĩ na tũbange wĩra ya tũ transform economy, andũ a biacara ũrĩa tũkugaga, youth mahote gũkorwo na skill, maũndũ macio. H ĩgakorwo nĩ maũndũ na health. Nĩ njũĩ health nĩ devolved function, but nĩ njũĩ he maũndũ tũngĩka. I nayo, I tukauga nĩ infrastructure. Infrastructure. K? K ĩgakorwo nĩ knowledge. Nĩ knowledge ĩrĩa tũrenda kũhe andũ, ona gũthiĩ mathukuru, kũrĩhĩra day schools, mathukuru, maũndũ macio mothe. Na A? And finally A nĩ accountability. Thank you. Wahe kĩndũ kĩnini ta mũmbunge ta ici kana maũndũ ta macio, ona o ũguo tũrauga nĩ tũgũcaria kambuni ici tũciĩte hamwe, ndaheo kĩndũ, making sure that it is accountable na maũndũ marĩa mothe ndauga nĩ ngwĩka, Thank you. ngeka. Asante, nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nawe na nĩ twathikĩrĩria, na of course nĩ kuonaga message ciraingĩra haha. Andũ a Thika nĩ marakenio nĩwe and I can only wish you well Thank you na very much. kĩoneki kĩu gĩ thĩinĩ waku. Ũngĩkaheo gĩturwa ndũkanariganĩrwo. Kwanja ũguo watũtarĩria ũhoro wa Thika, knowledge, accountability and all that, ndũkanariganĩrwo. Thank you. Asanti. Ngatho mwĩrori wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno na Mheshimiwa Ephraim Wainaina kuma mwena wa Thika, na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩroreri waku. Team ĩrĩa ĩtigagĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete, my producer J Mushai, asanti sana. My director ũmũthĩ etagwo Saimo. Nĩ ngatho ona kũrĩ we mwĩroreri. Ah? Oh, Saimo aranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake. My director, happy birthday Saimo. Nĩ tũkwendete, we appreciate you na nĩ ũtũrutagĩra wega mwega mũno wa gũtũ direct. Niĩ njĩtagwo Wahua Karĩithi. Hau niho gũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra yakwa mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩno. Niĩ tũgacemania o rĩngĩ mũthenya wa Monday next week, Ngai enda. Ngakwendithĩria weekend njega ihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Wĩmenyerere na mũno makĩria Ngai akũmenyerere. Ũgĩe na ũtukũ mwega, iroto njega. Cemania mũthenya wa Monday. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme. TV.